DJ hutauti hanini ya benina mwenyewe. Ai ya tiga kwa mama mwana wake no. Mabitia kurungana. Ndio wa matha gwiciria ndirona turaithira mutaratara tijana mikara de kani kumerete mokire ikaraithe Aya na mokere tamuna nyamothe maburaria muhorerete na githari kina haha tukuria na tunyuire tiguo muthenya wa gikeno Lumangkano tu mesti tu akiguanire. Ekene githuri giakwa. Tigithuri ne muthuri. Hatari onge. Gitagwo waria kana nyina wao. Waihe. Haya. Ithe kondo kundia na MC the ndio nataka kuona sai ngamba ngiambira kunyua sai. No ni mea gukinyua. Tha icio uti na oru tuko tuhuana oguo no muthuri wakwa. Giki kiria gikuru. Etagwo Bishop Kamango na kio etagwo Bishop Odonai no ohunja oboka gitura muno to ni muicira munene muno guo mwamona uguo huana aiwe mami kwaria maundu ma mucii rwatucambithia cokeria ngatho atiriri muthuri ugwitwo Samia nieke tucokerie ngatho no ni wamenya ni uri mukio mucii wakwa ni muthuri Samia ni wamenya ni uri riu maundu makwa ni mekwagira tondu riri aiko kagombe karia kamwe niko tuturaga turwagira ri ukiugaga ati ambe hure thumu negetha tuona wa gwita mugunda macio ni matumbe gwakwa matura metereirwo marekio tagira bagi ria tuithe maigana ona ici kai ngerekio wega riu ni undu wa uria twitire hani aramenya uria mathina maria ndina na ndina ngukwe mwe muci sawa Erakagia ekete ate riu ure murenda atia uri ukwenda tware kigongo na rene mugweka ate ya mamiri na mugutemwo sa ndiki mambi utigotemwo yuga morua muri atatu nginya muthe ni gutucambiria tugeithania uguo andu a Ngai ni mwe ngeithia jekai uguo wona mundu etaro ya guoko he kindu ahinyite njegeke bio kana muici yes ni mwete guoko wega uguo ngeithia ringi uguo guoko iguru ngeithio cio ngi high five na ndukamurekia thia kaba kumurekia oirie ringi high five njega guoko gukwende wi kindu aca mwegeke uguo hanini bio ngari etari namba ni ya muici ni njitagwo Bishop Kamango na ni ngetwo mutungatiri Bishop Adonai ngo turi ahunjia aitiriria maguta no ni matawa kanitha ni witu na kanitha itu ti acirika twendete ni mbia ciao wahotho koimia ngoma kuwe ngihoya kugwa ni iteke ndokahoro ni asas bio twendete muhothi gukira acirika na ni tunyuaga kegi thanyanya igithura ciugo wito kehunjia wona ciugo itiraima ni ukaringa nuthu ikoibuthura ciugo Abai wiki ino ni wiki ya kwendia ihato turendia ihato cia kuhata ngoma muno kanitha wi haria Githurai yes na ndona gukuna jesi ya nduthi niguo andu a nduthi tafadhali ni ndaigua MC akiuga andu aria megwiku ni itonga nini ni gwibanga na jesi ya nduthi ni njenda kumariria mebange ni wega gwibangaga ta ithuĩ twakuo ni muthuri wa nduthi oka tuhĩtũkĩtie muthuri mukuru muno ina kindu miaka na ite oka tuhĩtũkĩtie nginya gĩthũngũri na kũrogoko hua ndamuria muthuri niki utaratuiga oiga atia ng'andire ũrĩa nyitire maguta aganda ndamuria riu urituiga thaa cigana harĩa inyuĩ arĩkwarĩra tũrĩa nduthi nĩ maguta yathira tũkĩrĩ
tũrũhĩtio kũrũrio na nĩtũgĩthomithagia andũ ithuĩ tũrĩ mwĩna mũnyaka ndona mũrathomithia ũhoro wa ng'ombe ithuĩ mami endirie ng'ombe citũ cia iria athomithie ng'ombe iria ingĩ na nĩ ithuĩ nĩtũrutaga wĩra wa kũhanda ihara njuĩrĩ na tondũ wa gũthomithia ũhoro wa ihara tondũ ihara nĩ mĩthemba mĩingĩ ihara nĩ mĩthemba ĩĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩhara gĩa gĩtonga na kĩa mũthĩni nĩguo na nĩ cihana kĩhara kĩa mũthĩni gĩkoragwo kĩhana gatĩ ga baithikiri kũhondera nĩguo na kĩhara kĩa mũthĩni kĩũmbagwo nĩ ngi nĩguo no gĩa gĩtonga nĩ njũkĩ nĩguo na ndĩngĩtatha nĩkĩ nĩ kũnyoroka na gwĩtigĩra cira ndio tau kia wa ngũkũ nĩ gĩa gĩtonga kĩrĩa no huti ũrĩe nyama gĩa kamonde no ũrarĩire ũyũ my brother na nĩ mũthaka mũno kwao ona mamu wao mũciara oigire ngai gĩkĩ nĩ gĩa cira nĩ kũira no menye no agũthekerere wĩrire ũyũ angĩtheka ũtukũ ona tarĩ njahi black and white ithuĩ tũkĩra rũcinĩ tũkara mwathani atuongerere ũrimũ na mũcene tũkĩaga icio nĩ twahĩnja hei andũ mokĩte nĩguo ũyũ mũhecimiwa mũheci kũhana atĩa ona twarũgamĩte nake mũhecimiwa ngeithia andũ mũheci tiwe yamba ũrĩa arĩe segere ndũngĩrũgama handũ mũhecimiwa twarũgamĩte nake ũyũ twarũgamĩte nake last time tũkĩgwa nomination twagwa nomination niĩ ngĩthiĩ independence wĩambire kũ ũrĩa gĩthi Catholic na ndĩrona gũkũ kwĩna andũ a Gĩthũrai andũ a Gĩthũrai guoko igũrũ tũgeithie inyuĩ nĩ aingĩ mũno no nĩ mehana Gĩthũrai ũngĩũka thoko wendagerie t-shirt ithatũ 10 na ciana nĩ ndarũku ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ custom ya Gĩthũrai nĩ ngeta nĩ ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ wahũrwo ngeta ũkona nĩ ũrehia ona ũkehũra ngeta ũkehũra ngeta ũkaruta mũhuko ũyũ ũkarehe ũyũ imagine na Gĩthũrai-inĩ ũtunyagwo thimũ hwainĩ ũkĩinũka wakinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra ũkarigwo nĩ mũici kana nĩ kũgũra agũrire wĩra mwĩra baba ndengera raini mũrathimwo mũno harĩa hothe mwaranga hakoima mandathi cai mũkerũrĩra thank you so much ngai amũrathime mũno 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 na mwecimua nĩ arutire ata ĩyo tinda nĩkĩ ngĩrĩa nĩ ũgũtaga gũthiĩ kahinda inokai na matigaikara gũkũ gũkĩrĩ andũ agima nĩ maigua cietwo ndũ ndieti na meta cioi no nĩo meĩtaga cio mũtigaikara gũkũ mwarĩa mũthiĩte mahũrĩrai makobi mega nĩ watigwo nĩ nyũkwa we na thoguo thiĩi na mũtikarĩ irio citũ mũthiĩte mahũrĩrai rũrũ wega Rĩu nĩndakinyĩrwo sasa, wakati umefika wangu mgumu kabisa hapa sasa. Ndio mimi naambianga Mungu nipe neema na nguvu sasa niweze kuendelea, sababu sasa sijui sasa, I don't know and